Thank you. Kama nitogeka uguo mukiririe tukaika. Na thika tauni. Yes. Na nithiaga mitu nithondekaga peanut butter. Mutumia wenda guthondeka muthuri nigetha maundu magire ukanyona ni kuri mutu. Nako kana goka kwina mutu wa gukarira pia. Nake mutumia ucio ona agia kana hena mutu wa gukaheiria. Na curu ndu gutwarite uru muhuriro wega. Na angitumenete curu anoretio ni curu na agiritio ni curu agurirwo ngari ni curu. Gitugaga curu ndu nirehagia ki atinda. Tugathirio na gikoe mwetu. Mwathani agocwo. Amen. Ndakuria tiaria tiri. Wale wathuri mokagerwo mandasho. Atumia matibatara mandasho. Ya wetagwo ritwa ri rekere kezi na itutaririe odaiko imwe. Muriega. Turega muno. Mwathani agocwo. Amen. Mutigeithie uguo. Njitagwo Kezia wa Kariuki. Nie ndiũĩ nguga njĩkaga atĩa tondũ ngĩanjũria nĩkĩ itekaga. Ngai. Nginya gabagara. Ũngĩanjũria nĩkĩ itekaga. Na nĩndakena mũno nĩ gũka gũkũ nĩ ũndũ wa Ruth nĩ mũrata wakwa mũno. No mũno makĩria gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ngwenda kũgweta nĩ ndĩ cukuru ya beauty na bundithagia anake na airĩtu kĩndũ gĩtagwo cosmetology nĩyo gũthondeka njuĩrĩ, ndwara, ũrembo wothe, makeup na indo icio ciothe. Na no tũrathiĩ na mbere na kũmabundithia harĩa Kahawa Sukari. Ũngĩkorwo wĩna sister yaku ũrarĩkirie thukuru kana mũndũ we ũngĩenda gũ-support kana gũteithia kana ona we mwene ũngĩ harĩa Kahawa Sukari nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Thank you. Asante. Nĩkezia wa kabagara nĩ gũkĩra kabagara cigana ũna rĩu nĩtũngĩreka gũkũ tũkĩheanaga kabagara ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Sawa, rĩu ndĩrenda tũ-support Ruth nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Sawa, nĩngũgwĩta rĩngĩ ta mũini tondũ ndona no njĩkire ũguo. Ciringi 2,000 ngaitwo kũrathime na gwĩke wega. Njeri wa Uji nĩ arutĩte ngurubu-inĩ na nĩongerera ciringi 2,000 na 200 mũhũrĩirwo wega. Wetagwo mũtungatĩri kĩongo wa kũrĩa gwitũ Kĩambu. Na nĩ mũtungatĩri ũthiĩte wega mũno. Ngai atwarĩte na njĩra njega mũno. Ndingĩtio mũndũ ũrĩa wendete Ngai mũno maniĩma ningĩrathiĩ gũrũ mũndungata ya Ngai ngore kũrĩa ngakorwo gũkora ndũrĩ kuo nĩngamenya kũu ti kuo athiĩ mwena ũcio tondũ nyendete Ngai waku na nĩ hena ciringi 10,000 mũhũrĩirwo hĩndĩ wega 10,000 nĩ kũgũra flash. Haya rĩu ĩyo-rĩ ndinakwenderia ndikwenderia kwetwo nyĩmbo cia Ruth ciothe ucihoyagire o muthenya no umuhe kĩrĩa ũkwenda. Sadi ukongererwo mutigatinda rĩ itherũ. Haya wetagwo Kezia atondũ ma Ngai nĩwe ũgayaga indo Ngai. Atondũ Ngai nĩwe mũgai arĩa ciuma itinathira angĩ itũ tũngĩtio ta ici nginya mekiriuga ondũ irokire ĩkwĩkirĩte ki nĩ rikiki. Haya arĩa maugaga kũrĩ nĩ matigũtarambia rĩu rorai. Mbeca ici kiuga nĩ gũtara nĩngũikara mũno. Ndakwĩra Kezi nĩ arũgama na Ruth wa mama na ciringi 1,050. Wega 50,000 na nĩrodia atĩrĩrĩ nĩgo ndenda gũkũnengera gaka. Atungatĩri karibuni sana na itĩ cia hwaiti atungatĩri ici ci haha mbere ici nĩ cianyu ici ũguo tũikarĩre icio tungatĩri ũmũthĩ na ciringi 30,000. Haya hũrĩ comfort home rũhĩ wega. Haya 0790 haya 0790 23 83 31. Yes nĩ njega ũguo. Wow ciringi 30,000 kuma gwa comfort home mahũrĩirwo wega. Nĩcingĩra kwa Ruth wa mama nĩwĩka atĩ nĩ kamunge yĩtaka nĩ mwaka nĩ flash ita flash kamunge sawa ikonda rĩrĩ nengera ngiri
Sa mahuri rohero wega comfort home na gitoro giki na mathaa maya ndenda guthii ndihikangite uguo tondu tuguthii na mbere na kuinura maundu maria mangi mothe ndenda mutungatiri wothe wi guku nioke haha atungatiri yothe ni moke haha atungatiri yothe haya oguo kuri no oguo Roi nĩ ngũthomete minority cia haha nĩ ngũthomete mũtungatĩri amwe cia haha koguo nĩkĩo waigua ndaiga atungatĩri othe moke tondũ othe moka nĩgetha makũnyitĩrĩre harĩa hothe mũtungatĩri minority cia